Mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyũmba ikundi nĩguo magĩe mũgambo wa gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ thirikari o hamwe na honge cia gĩthirikari kana gwĩteithia o ene. Tondũ chairman Itara rĩrĩ rĩikĩtio mwena wa Ruirie Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria CBO ya Ramco. Seneta Wahome Wamatinga akiuga ĩno no njĩra ĩrĩa mũingĩ ũngĩhota kũhũrana na mathĩna matũũra-inĩ. Ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũũra ũkoragwo ũkĩambĩrĩria harĩa andũ manyitana na mambĩrĩria kwaria ũhoro wa mathĩna mao na mambĩrĩria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio. Na nĩkĩo ũmũthĩ twoka ndĩ ta mũtongoria, ndĩ ta senator wa Nyeri County, nĩ tuma kũrĩa Embaringo o gĩkundi-inĩ ta gĩkĩ, na tũgakena mũno na tũracokeria aikari a Nyeri ngatho cia mwanya tondũ nĩ tũrona ũhoro ũyũ wa CBO nĩ wambĩrĩirie kũnyita thing'a. Tukauga nĩ wega andũ ona rĩrĩa marauga mathĩna mao magakorwo monete mathĩna mao nĩ marĩkũ, na makĩria mũno makona kĩhonia, onao makageria kũnyitana nĩgetha harĩa tuokera tũkĩmahũra njeki magakorwo nĩ ma-identify mathĩna mao na solutions ciao. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ikundi ingĩ makĩria ya 10 makiuga thutha wa kwaga mũgambo magĩtie ũteithio nĩkĩo gĩtũmĩte macokanĩrĩre, ũndũ ũrĩa marauga rĩu nĩ ũkũmateithia gũteithĩrĩria members aitũ arĩa ahinyĩrĩrĩku. Nĩ kũrĩ angĩ matarĩ indo ta hema, nĩ kũrĩ angĩ matarĩ na mĩikarĩre mĩega, no tũgĩciria tũngĩcemania twĩ hamwe nĩ tũkũhota kũinuana mũtũrĩre-inĩ witũ ũrĩa tũgũikara. Tũgĩcokanĩrĩria nginya a youth nĩgetha tũkageragia gũsupport anake aitũ, na nĩkĩo tũraria ũhoro wa maũndũ ma gwakĩrwo kĩndũ ta polytechnic nĩgetha ciana citũ ikonaga gwa gũthomera. CBO rĩ tũnyitanĩte nĩgetha tũteithanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ korwo twamwĩta gĩkundi gĩtagwo Rami kana gĩtagwo gĩkĩ gĩtagwo Mwambi mũtingĩhota gũtũteithia, no tũngĩĩta CBO ikundi icio 12 no mũhote gũtũteithia. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ makiuga thengia ya wagi wa mawĩra kũrĩ na mathĩna mangĩ maramagũmĩra arĩ hamwe na kwaga thukuru wa kothi cia moko kũrĩa mangĩthiĩ kũmatha ũgĩ nĩguo mahote kwĩyandĩka. Nĩ kaũndũ ka youth karatindĩkwo ngakorwo okorwo nĩ merĩrwo kĩndũ ta kĩu ndaigua merĩrwo nĩ senator ta uniform nĩ tũrahota kũbuatĩrĩra na ĩgakinya, tũgakorera atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩothe gĩtuĩka kĩa youth kana ona gĩa itũra nĩ tũrahota gũtindĩka tũkoria kĩragũkinyĩra andũ aya nĩkĩ, tondũ nĩ ithuĩ maitho mao. Nĩ tũrĩmanyitagĩrĩra ona kũu tuma noguo twaiga na gũthiĩ na mbere ngĩrora ũthii wa na mbere wa matũũra maitũ ũrĩambĩrĩria rĩrĩa andũ mambĩrĩria kũnyitana makamenya atĩ no mangĩkorwo marĩ kĩhonia kĩa mathĩna mao, ithuĩ tũgokaga o rĩrĩa marĩirie mathĩna mao nĩgetha magatwĩraga haha nĩho mũngĩtũnyitĩra, haha nĩho mũngĩtũteithia, korwo nĩ kũndũ kũrĩa gũkwenda gũthio ta kũrĩa thĩinĩ wa thirikari nene. Ta rĩu nĩmagweta ũhoro wa project yarĩ gũkũ ĩkĩrũgamio, manjĩra maratathi meho, mbeca nĩ ciahetwo, rĩu niĩ kĩrĩa ngwĩka nĩ kuoya maratathi macio nĩgetha thiĩ kũrĩa Nairobi ndindĩke. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Ruirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahua Ngũgĩ.